njĩtagwo Gathu wa Skylink kuma Karau, na ũhoro wĩgiĩ ngucanio cia AFCON iria cirathiĩ na mbere, nĩ kwenda kũ-wish timu itũ ya Kenya Harambee Stars all the best. Matigakue ngoro nĩ gũkorwo atĩ nĩ marahotirwo nĩ timu ya Algeria, nĩ mekĩre hinya. Njĩtagwo Dani, nĩ nderoreire mũbira wa Algeria na Kenya, na hau ona tũngĩekire atĩa tũtingĩahotire, no ndaiguire ũru nĩ kũhotwo icio igĩrĩ, no tarĩ ithuĩ mũthaki witũ ũrĩa mwega biũ ateithĩtie assist ĩmwe kũrĩa China. Meherez wa Algeria Man City acindĩte ena bao makĩria ma 13 ligi-inĩ, ũguo rĩ tũtingĩahotire ũndũ. Nĩ tũkiuga atĩ no wagĩthirire. Ingĩendithĩria Kenya ũhotani, matikanũrwo toguo maranũrirwo. Mũthenya wa Thursday Ngai agateithia makona onokorwo nĩ mbaũ ĩmwe kana igĩrĩ, matikaumie ũguo. Njĩtagwo Njoki wa Caimo ndĩ Kĩmana Loitoktok. Harĩ marĩtwa njĩtagwo DJ Mark Japes kuma Nanyuki Laikipia County, ngĩcangĩra ũhoro wa Harambee Stars na ngakorwo na kĩrĩgĩrĩro atĩ raundi ĩyo ĩngĩ ĩroka kana meci ingĩ iroka nĩ megũkorwo magĩthaka wega. I think Harambee Stars twagĩrĩirwo nĩ kũmĩ-support tondũ tũmaheaga support hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ gũthaka. Nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũbango thirikari ĩrute mbeca cia kũma-support hĩndĩ ciothe, matũrage kĩharo, matũrage mathakaga ta mandĩke, tiguo tũgũthiaga ũrĩa tũrathiĩ gũthaka nĩguo tũmeciragia na tũkamarũmbũiya. O rĩrĩ rĩngĩ tũtimenyaga kũrĩa makoragwo,